Rĩu Triza mamake Mũraya nĩatiga akenya na mafans ake magegete, no nĩ thutha wake kwaria na ruo rũingĩ ciĩgiĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire akorwo akiuma mũciĩ kwa Esi Wawiri kũrĩa arakoragwo agĩikara. But before this, Carol Kim no athiĩte na mbere na gwĩkĩra matũ make mbamba biũ thutha wa dramas iria ikoretwo ikĩyumĩria thutha ũyũ cia Triza na Karangũ gũtuĩka marĩ hamwe, ngĩ quote ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook: "Somewhere you are forgotten, the remembrance of the Lord is going to instigate their heart to remember you in a way that adds value to your life and reminds you that God is still for you. Blessed day ahead." Na post ĩno nĩ yatũmũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mafans ake, ngĩ quote ũrĩa fan ũmwe amũria, "Sasa watasema Karash amekusahau." Na Carol nĩamũcokeria na ihenya mũno na kũmwĩra heri wao. And now Triza nĩarĩkia gũpost mbica yake akĩina rwĩmbo rwa gũcokeria Ngai ngatho, ngĩ quote ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook: "Ũguo nĩguo ũtariĩ Ngai wakwa." Triza andĩkĩte ũũ thutha wake kuma kwa Esi, akĩonekana hihi no gũkorwo harĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie atue matua maya ma kweheranĩra, ndeto ĩrĩa ĩgucĩrĩirie mafans mũno nginya comment section-inĩ na gũkorwo makĩmũria ciũria, ngĩ quote some of the comments: "Lakini we si mtu mzuri, even a goodbye ni shida kwako. Ririkana kumagwo nĩ gũcokagwo Triza. Teach yourself to appreciate." Na Triza nĩ arespond kũrĩ fan ũyũ na kũmwĩra, "Ngai nĩwe mũira mami. I salute you. You are smart upstairs than we thought. A good dancer knows when to leave the stage. Silence can never be misquoted. Nyamaza and focus on yourself. The best you can do is to make your own decisions. The so-called friends will ruin you completely and you end up regretting the rest of your life as to why you did this or that. You are young parent mama. You have a long way to go. Bring up your children away from social media. Let them not listen and learn from media how it is going on your family. Silence is the best weapon. To keep secret your best. Don't expose yourself to enemies." Na ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka marĩ mahiũ matarĩ marahora mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.